Mwini ti mwini wa Njoroge ni areketie gutumura gicanjama kinene thutha wake kwaria mĩario mĩrũrũ mũno ĩrĩa yatũma ekore haceke gũkũ amĩerekeirie kũrĩ mũtumia wake wa mbere ti Njeri Muigai. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Thutha wa ndeto kũhunja guothe ciĩgiĩ ndigano ya Mwini ti Muigai wa Njoroge na mũtumia wake wa mbere ti Njeri Muigai, Mwini ti Muigai wa Njoroge ndaigana kwĩyumĩria gũtheria ndeto iria ciaririo nĩ Njeri ona kana kũheana his side of the story. Ta ũrĩa ũĩ, Muigai hĩndĩ ciothe akoragwo akĩaria maũndũ marĩa maramũgia na thimo, ũndũ ũrĩa aingĩ matahotagwo gũtaũkwo. Rĩu Muigai nĩarĩkĩtie gwakana gacinga thutha wa kuona atĩ ũrĩa ũrarĩ mũtumia wake wa mbere Njeri Muigai nĩathiĩte kũhoreria meciria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Muigai arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yarakaria arũmĩrĩri ake na a Njeri na njĩra nene mũno makĩria nginya harĩa ekora agĩũkĩrĩrwo mũno. Ĩno nĩ thutha wake kwandĩka na kuuga atĩ, irio ciĩ hinya mũno nĩcio citũragia mũndũ, no kũringanaga no ũrahe irio ciaku. Nyamũ ona ĩrĩ njũru mũno nĩ ĩtĩaga mwene irio. Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩgucĩrĩirie maoni maingĩ mũno makĩria harĩa arũmĩrĩri ake mamwandĩkĩra na kũmwĩra atĩ bonfire nĩyo yatũma mata marũrĩa ũũ, agwa na mĩtheko. Ũngĩ nake amwĩra atĩ, the art of cutting someone without using a machete in dash is called demano. Ũngĩ nake auga atĩ, na tũkamenya rĩu tũrute nguo tũkũinĩre, first wife forever. Ũngĩ nake amwĩra atĩ, but heshima ni zaidi ya chakula. Hata huyo mnyama ukimpea nyama ukimdharau huku ukimrushia mateke atakutafuna. I mean, kuhe mũndũ nyama atarĩ na thayũ wa ngoro, no ũndũ ũmwe kũmũhe kĩenyũ gĩa slippers nĩyo twĩtaga taritari atanuke, agwa na mĩtheko. Ũngĩ nake amwĩra atĩ, peace is paramount, Ngai nĩwe mũheani, no one should brag, gũtirĩ warehire ũngĩ thĩ. Ũyũ nake auga atĩ, ndũgacoke kũmũhe tuone kana nĩekũmoca. Ũyũ nake auga atĩ, Chege waigua ũru nĩ Njeri rĩ, wĩyũrage, tiga thimo nyingĩ, agwa na mĩtheko. Ũyũ nake andĩka na kuuga atĩ, peace is paramount, he mũndũ thayũ, irio nĩ gwethwo ciethagwo. Na mũndũ no aumagare, ndangĩaga irio. No thayũ no otinde akĩũrũra na ngiri magana mũhuko, na ndone. Kwoguo rĩ, menyera kũhe andũ thayũ, irio nĩ mekwĩyethera. Ũyũ nake ahinga ndereti ona kuuga atĩ, ũguo nĩguo itharia ciũmagĩrĩria iria ingĩ ciarĩkia kũharagania gwacio, kwoguo tũtigithie mũcene.